Joke when you are the week and you are not old, you see. Help me, you have nothing to prove to the world. No, you are in your 30s to 50s. Ucoke utendekire kiondo stage ni mweteire gari. Duana hata mundu ungitongoria handu. Kana thirikari ikwihoke na igoti. Hana. Duana hata pa eto cieke gukienda gwakwo project cia thirikari. Public participation. Ndungiheo handu. Mundurume tarra gari stage we hande. Yes. Kana if you are very tired, ikarira rugika. Hati aka mwembe stage cia rugongo. Karia dunia. Karia dunia. Ugikarira kiondo ri. No, some people are shameless. Ora muno ikirie kero na aku gaire kama guraje. Usiagerie gecuka. Metereire namu. Duana ngĩota wacemanie na kĩndũ kĩandĩkĩtwo in print. Togotie ngũrani ya gũikarĩra kĩondo kĩu wĩ mũndũrũme na ũgĩkua mũgongo-inĩ. Ukua even worse. Kwaja kuwe na mutwe. You don't appear very progressive. Hey, no me done adurio ikario. Yondo cikaragirwo nĩ ene cio na ciana. Ndaigua ndagandai. Ngarĩra nyeki. Mundurume nĩ gũikarĩra nyeki. Ũgatigagia igokora na maru. Kana ngoro ukiri handu ungiuna iru. Akuhiri. Woingĩre kuo. You see one, ũgĩikarĩra kĩondo rĩ, the village will think ndũiguithanagia na andũ ndũrĩ handũ ũngĩtonya. Ũgĩikarĩra kĩondo rĩ. Kiondo mutungi fara and you look comfortable. Very comfortable. And ona ni uramba ngirina ikanga withi tota ni gutiri andu aingi. Mwero kiwa. Ayu amakaga munga. Muthebe wikarie kiondo ni urathie. Murakuwa naki. Ndokiambe ukira. Nare kiondo kiria gĩikarĩrĩkaga rĩ by observation thought gĩikaragira. Just an observation. Kiondo kiria gĩikarĩrĩkaga nĩ kiria gĩkuĩte nguo. Nĩ is a pillow. Andũ atumia makindagira kiondo gĩkahana mbĩrũ. Is bouncing. Yes. Ndũgĩikarĩra kiondo kĩna farm produce. Ota gĩikarĩra kĩgwa. Kana gĩkwa. Kana ũkore he tuba ũgũcokagio kũrĩa wahoe. Embe itarĩ thandũre. Mĩcakio no ĩgũtange. Kwani cia kũmithĩrio harĩa ũguo rwembea. It's not good. Hapana. Ibisa njega. Ndio ina thuti, ina mireho ina. Ndio wekirite thimu radio. Speaker. Pesa ya muna.
Haya Mioro Shopping Center. Mundurume ubati ono salmon no ngari yoka. Wigwe tu tathiwire thoguo ngari ni yoka. Ugirwo like a king. Arago ne bathi mu wetereire ta occupy. Yes. Niwe riu FH na ne ri muraramo. Ya hura bure no ni umenya ne akinya. Kamanya yes. It's time to make an appearance. Yes. Okera. Tuikare kiondo how like you have nothing to contribute to this country. Even in a local debate. No toke hakadia maundu ukiaria horo wa e-citizen. 342. Ona atimia arĩa magũkora hau ikaire kĩondo ũyũ Mundurume rĩ nĩ mathiaga magĩciheanaga renji kaire kawa macĩ gwĩciria kwa rubaci nĩ maumagara ĩ ndamũkora ikaire atĩndĩkĩire kĩondo karũgia ũrĩa nake wahe ũhoro ũcio rĩ akaũtenderia he andũ athũkire abutwo kwa mburua rĩ nĩtaboirie ti ũthĩra ya arũme a rũgongo rũrũ gũikarĩra ciondo maũndũ mamwe ti sheria no there are just some silent rules. Ukalia chondo. Yes. Kubeba. Si kiondo. Kama ni suitcase sawa. Kini kiondo. Kama ni usiku na mmesidiwa na misigo because there is a cover of darkness. Ora udhuria kuithitio kiondo kwena gatuma. Aigua muraramo wa waki niwe amba kugukiringithania renji. Wai kiondo kiu. Geithĩka. Yes, ti hĩndĩ. Ũtioe kiondo kiu. Acha. Okay. Wikirite shati kana t-shirt na ndoe na tai. Okay. Kifungo. Uhinge shati na kifungo kia hai igũrũ. You don't look bright. Nana Beeston. No ko njuĩrĩ ndwenjaga nĩ ndaihu. Ĩra 10 na 37.